Hello, hello, Murari Wagi Kuyu Celebs Show. Wololo yai. Yo, noa kiona haha. Wira ni jitaku moseke na leo tuwathi uhiki. Wakiona haa nevuti yari. Ona waki rorogo nira kiona. Yako noa kiona hau ni white. Ona yungi noa kiona dhuti. Dhuti na taini siyo si yari umuthi. Na mwenore yungi noa kiona haria tuina Muhikania. Yes. Etago Patrick Kinyanjui. Namune Mike Hanini. Agai vye mwirole di kwa kuyo celebs. Na noe ga. We salimia kwanza mtazamaji wa kuyo celebs show. Hey. Yes. Yes. Ni murugamiriri wa uhiki. Wa Patrick. Nasira. Wakiwe ukoro kihani kamwe na wa Gatundu. Ololo yae. Kwa ni nehuti yari ya. Hakiyo na mwiro. Hale ya mbere. Ndokari ganero. Meduza. Haa tukue tuwa negari. Mudheba wa Kuluga. Ololo yae. Eno. Nere ya wigua edhi ya gatajeti. Na. Haki iwa doa the mebizi tolu. No kuthi tuke director gari ya badu maroko hiki. Hari ya mbere mwiroreri uria wi kone ria no akimuona ucio ni best man ye ni na mu patie mike best man eh ngeithia mwiroreri wa gikuyu celebs show eh kugana atia ni ithuere uturaruria muthi turaigwa muthi eguo eh ah ndio ngiatuira atiriri ukinyiria hau ri kana ndio tite wira munene ona gutwika ni njui ngai ni akitite wira munene ngiatuira hanini ohoro wigi tu hiki hanini ati ohoro ohoro wigi uhiki ni tondu we wi best man na nui best man ndu gitwika ugu we ni uhiki wekire niguo ni uhiki ndikiona na nikio wi best man na nikio wi best man na ni urathi na mbere na commenta andu ingi eh muno muno niguo ngira nginya na kiara mezo wa Kenya njui niguo makoro makimenya ati kihonoko gitikoragwo kiri uguo niguo na mundu e muhono yes nigikoro gitiyo kinene muno niguo na kuonia andu niguo aitora kuonia andu aria mukoragwo nao niguo ati uhiki ni kindu kimugia bata muno niguo Zaino wa hamudu, no hiki tomo hako koro kikosti pesa, ona no hiki hiki utario na apia. Neguo. No koro kiro amiruwa ni ara ataku. Akireguo. No koro kitaidirio ni adu. Neguo. Kuligana na ulewe igite no hono kiyo wa. Neguo. Koguo na murata kenya ajui. Yes. Tikuna raina besa anyi igi. Neguo. No ni todo ngai ni kumugotithia na ngai akire andu acio murigo niguo nikio urono hiki uthakarite omuthenya wa mu ee roga koro hiki ndukie ma omu ithu tutire na uru niguo na tweterire muthenya uyu twina gikeno kingi akireguo na twina thayo niguo ni dakena niguo ni todo wa gukorwo twi hamwe na inywe akireguo kura gikuyu niguo tv na gikuyu ee ni muri radio ino itago gikuyu celebs show na tutire radio no ngai no egugiteithia ni tugukorwo tukihingura very soon niguo yes thank you muno niguo seriously niguo riwe itago atia itago edwin nyaga edwin nyaga ino andu ikimajita hawa sam niguo yaguo niguo andu ikimaju niguo no thomaga kanitho thomaga kanitha itago ikonio ikonio ino koragwo gukuga tundu niguo uhare senti judi hakiana wow na gatundu ithini wa account yake abu gatundu ithini wa kia wa ithini wa account yake abu kwa uhuru kenyata kwa uhuru heta goisaveri niguo nikaga mlimo yo kiru wa kwa gatundu tau ni a kenyo the meri ageria makoro maciarirwo kwa uhuru kenyata no riu akora mundu ngida kibahatikire guciarirwo kwa ugo riu we uciarirwo kuru taku nuri jivunia muno ni nituigua wega niguo tondu riu ukiru kiona
kĩnanda kĩa buka utiri akire guo gutongoretio ni president yeri niguo nothe ni amwe ithe niguo mwana akire guo ugwo ndo ni makigwa wega niguo magagikena banyu na hao ni haraihu kana asa ti haraihu aito ni handu hetagwo kimunyu niguo au kianda handu hetagwo riverside estate yehe ugwo kuma aito guthisa weri yes uri ha gibau niguo kuri guo president guo president wow ya ni twakena ni gukumenya na ni turigweta riu theini wa studio ci turi officially thank you very much ke tunengere na ke muhikania kigeithie mwiro mwiroreri wa gikuyu celebs show na agitwire uri araigua mugeithie no mwiro ni agiithie sawa ha nyita maikio haya mwiroreri wa gikuyu celebs show muhikania ni we ucio no akiona uri aruriti Nawaki ona thuti, wiroreri ndigo kuonia kiratu, tondu ona kiratu, ona ndu kuigwa uria turauga ni kumaka. Na riu ri, ithwe twina kiria. Patrick Kenyanjui. Na we my cousin. Yeah. Tobe twire andu nigetha mundu wa musekei ndari andu wa uri. Ambe amenye andu itu ni waya ya umeme. Na we one of my cousins. Cousins dina ID. Niure. Wirora ni urake ona mweno ri. Andu mangarite kungara aria maroko hiki. Good. Wirora ni erore ni ara yonera. Oi Muhikania. Nino edhia kataje Yamuini ogwitwo Joseph Yamuini ogwitwo Joseph Yes Oye oeke wethere kutweta ko no otigarite Rwa Joseph Wow na noto kumu host very soon theni wa ikoyo celebs show na mwiroreri wa ikoyo celebs show karia ni oni jita umose Kenya na nini ndirakurehera show ino ya guku riu twi ubikine na niwe gari tono acho na Muhikania haria na huyu ni agikwira ritwa riake wakiona thuti na tai wakiona thuti na tai ni cio iraria mwiroreri ngai na ni wega ndake na mwiro ni ndio akora ni ndio na ithu no ni ngia twira atiri uraibu ati ndio ki mura ta ko niguo no kwedi niguo mawoi ni ma tondu gukinya hau ti undu muhuthu na ni andu ingi muno mangienda gukorwo makinyite hau na makaremu na we gukorwo kinyite hau tikaundu kanini ucio ni undu munene muno na undu ugutura uririkanaga thiini wa muturire wa ni tondu ndungiko hiki maita meri uyu ni uhiki wa magegania na mwiroreri wa ikuyu celebs show no tugukorwo tugikuonia muhiki muhiki aikorwo muhikania no uri best man ni mwaki muona driver tutigutinda tukimonia tondu mona driver riu ni mekomaka tutikwenda komakia mwiroreri wa ikuyu celebs show kana tiguo na we wi celeb by the way ni tondu ni winaga na witagwo PK Njuguna ritwa ria winyi thiini wa YouTube PK Njuguna yes niguo na tiromwe uinite nyingi niguo akirigu Muhikania mwiroreri wa ikuyu celebs no aigua ndaragia na thauti nene aragia kahora ni tondu muthi ni riwe serious muno tondu mundu ni amaka tondu pasta no ari uria no ungirugamia uhiki uyu
Ni marahetwo because yakorogamio hiki ni thiru. Ugo nduramaka. Aha, wola lo ya. Good, good. Nego. Go kweta go gatundu. Nego. Nego. Akirego. Na hau ni hega. Na ni ndake na ni undu wa we gwitikira kwaraniria na gikuyu celebs show. Na riu ri. No, how no to tirio hanini ni undu wa ringi mundu renda gwiko hiki. At least mundu akienda gwiko hiki. Apagiriria. Ikinya ria mbere ni riko. Twire turi ya mbere. Ya mbere tutiko tutigukuri ikinya ringi. Toro tutikwenda gukonogia ni undu muthe ni muthenya waku. Niguo nake ni kumagacirithia ugo we ti wo ramagacirithia na ugo ukinya haha ni ngai ugacirithitie uhoro uyu ni tondu ni wa munengerire na riu ni gwakinyanira ugo mundu utakinyite haha ikinya ria mbere ya mbere anengere afange no anengere ngai good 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 hau no atukubithie undu munene muno na muroreri wa ikuyu celebs show gwiciria ni mukenu muroreri wa ikuyu celebs show ikoriganirwo gukwira twi thini wa Kuubura umuthe tororetie kururia no akiona no ya muini wetagwo Jose no tigarite le no akiona thuti nicio ciraria mwiroreri yakwa no akiona ni ya white irauma mwaki wa blue na haha no akiona thuti ya kara ino thuti ino ni ya kara iriku mete blue ino no ni orange Olo lo ya. Olo lo ni waki ona thuti. Irauma mwaki wa blu. Digo kuoni irato. Toda kuoni irato no ukomaka. Na waki ona ya Muhikania hari. Tato ire atereri. Thatu hiki ni pia sigana. Ewe, totika agwete. Oda tu proti. E thuti. Olo lo ya. Waiwa ne thuti. Thuti sti ekira gone ya dobi obi. Na goku ni gatundu. Huku nikuwa kumaga aria wiguwaga itanga Mwoo Ololo yae Mwode ni kororia kororia Na tutikinye yete o hikine Nuhu hikine ni kuwa kororo kiuma waburu Otuka ni yete na motune Ni kororia kororia Mwerole liwae koyo celebs show Nidake na mono Nikuwari ya ginya na Muhikania Ndiri daria na Muhikania thiini wa show ino ni rita ria mbere na ndakena muno na haria no akiona haria bado twina best man cio e serious muno ni tondu wiki uyu ngigia gathina niwe ngiurio ni kururia tutikumonia driver ona tutikumonia gia ya ngari tondu mamiona mamu Nego, na tutikwenda kwenderia andu guoya. Karaja Jose. Tondu cuino ri, cuino ni ya ku inspire mwiroreri. Nigetha ona akiamenye no akinye hau. No akiigwa to nginya ati ukorwo na mbeca icio nyingi nigetha uhote gukinyanira gwiko hiki. No ngiriga ngai mbere. No nyitane na arata aku. Wiguithani na andu tondu andu nio indo. Ngai no ari gutemera njira. Na ni dake na ni twakinyia muthia wa tabarire ino na ni twakena ni undu waku kwaria nawe na nginya muthenya ungi mwiroreri wa ikuyu celebs show bye bye